wakwa ndũre muoyo itua rĩaku Ngai rĩgĩthara muoyo wakwa ndũre muoyo Jusha ngĩtwanya na ngĩtwanĩwa ũrĩa watũire thĩinĩ wakwa we nowe weringithirie kũmenya ndatigĩtie njũrwo nĩ muoyo wakwa na tondũ wendani na tha nĩcio itũ iria itongoretie matua maku itua rĩaku rĩgĩthara muoyo wakwa ndũre muoyo itua rĩaku Ngai rĩgĩthara muoyo wakwa ndũre muoyo Goko nĩ kwa Inoro niĩ na niĩ njĩtagwo Simon Kamonde handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro na kĩmenya mũthikĩrĩria witũ twĩ live mwena wa Facebook Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ @Inoro FM na kũrĩa mwena wa X nĩ @Inoro KE ona mwena wa YouTube nĩ Inoro FM na nĩ tũrĩ na WhatsApp channel itũ ĩtagwo Inoro FM Kore gwa 2989 ndoma ndũmĩrĩri yaku nguhĩ ũtwĩre gwaku kũhana atĩa wewe wĩra-inĩ wewe ngari-inĩ wewe matatũ-inĩ ũmenyete rĩu gũkũ nĩ kwa Inoro na ũmenyete we ũtathũngũthĩtie mũtambo waku ũmenyete rĩu gũkũ nĩ kũrikĩria kĩroho njĩtagwo Simon Kamonde handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro ũke nĩgetha tũmenyete Ngai witũ ndarĩkĩtie na ithuĩ ũmũthĩ nĩguo tũrathoma Ngai ndarĩkĩtie nawe Mase Ngai ndarĩkĩtie nawe Njoki Mase Ngai ndarĩkĩtie nawe nĩ akorũgama na ithuĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkarĩkĩrĩria na ũhotani Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ maũndũ mothe no mathire maũndũ mothe no moke no Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ Ũcoke ũririkane gũkũ kwĩna mbeca ciaku mũthikĩrĩria kũrĩa gwa *236 *2# *236 *2# warĩkia gwĩka ũguo ũcokie ciũria nyingĩ ta ũrĩa kũngĩhoteka warĩkia gwĩka ũguo ukorwo kiongerera mieke yaku ya kwihotanira mbeca baribari guku kwa Inoro ngĩrĩkĩrĩria tabarĩra nĩ ngũkorwo ngĩka draw neane ciringi 10,000 umone January kũrabatara mbeca ciana nĩ irabatara mabuku ciana nĩ irabatara school fees maũndũ nĩ maingĩ marabatara mbeca na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo guku kwĩna mbeca *236 *2# cokia ciũria urabatara gũkorwo ithiranĩtie cia Inoro memerekia guku mawĩra marĩa marutaga warĩkia gwĩka ũguo cokia ciũria nyingĩ ta ũrĩa gũkũhoteka na ahota gũkorwo kĩhotanĩra ciringi 10,000 Rũrũ Ngai ũtũranagia na niĩ Rwakarango wa Mũraya na Bishop Ibrahim atĩ nĩwe Ngai ũtũranagia na niĩ na mwĩhoko wakwa nowe Jehova we ndũrĩ warĩkia na niĩ aya *236 *2# caria mbeca ciaku mũthikĩrĩria 22989 kũu nĩ kwa ndũmĩrĩri nguhĩ na mwĩhoko wakwa nowe Ngai maithori madena mo onyitere kinya otane niwe mura totale wadiga ikano kidekereria nyarirwo nikiokoro yakwa okumagia monyobindure wadiganiria Ngai tũgathũkanĩria mĩnyororo ya mathĩna na maũndũ marĩa mangĩtũma twaga gũkũgoca haya ikũrĩio ndũ cia kĩmerera itiragia nĩngĩthiĩ na mbere njohagwo nĩ ndĩra na maũndũ marĩa maithe maitũ magereire ũmũthĩ twĩtĩkia hinya wake ũcio mũtũmbi ũratahotagwo gũthondekerwo njĩra njariĩ ĩtarĩ ĩka kana marima we
nawe ũrabatara njĩra ya ũkui, njĩra ithiranĩte, mũndũ gũkuĩra twana twaku, we mũndũ gũgũtwara wĩra-inĩ, we mũndũ gũkũinũkia ũtukũ hatarĩ na gũkwanangira mũtũrĩre waku, nĩ kũrĩa kwa Wingo ya thimũ yaku guthũke harĩ ha Play Store kana App Store, download Wingo kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 ũkuo na ũcamba Wingo. Let's go. Jehova ro turathima umuthi turathoma uhoro wa Ngai ndarĩkĩtie nawe, we mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Ngai ndanogetio nĩwe, Ngai ndarĩkĩtie nawe, na ndangĩtũtiga ũtheri, Mwathani ndangĩreka tũthinĩkane. Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ na mathĩna mangĩingĩha atĩa, ona tũngĩona ta twathire tũmenye Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ, ona kũngĩritũha atĩa mĩtũrĩre itũ ĩngĩhana ta iti mwĩrũgame tũremwo nĩ kwambata, ona tũngĩgerera mĩkuru ya ndume hana ya gĩkuũ, ona tũngĩara morĩre maitũ kwa ngoma, Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ. Thĩna mũnene nĩ atĩ Ngai angĩrĩkia na ithuĩ ũguo nĩguo tũngĩthira, no angĩkorwo ndarĩkĩtie na ithuĩ nĩ tũkĩmenya atĩrĩrĩ, Ngai ithuĩ tũrĩ o handũ tũgũthiĩ. Ngai ndarĩkĩtie nawe. We nawe mũruti wĩra wa thirikari ũrakorwo ũgĩbatara mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi, ta kĩmenye rĩu angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari ndũgetĩkĩre kũnyitwo nĩ stress ya school fees gũthũka harĩ My Mobi tukusort. Rĩu January nĩ nginyu holidays nĩ rĩkĩtie gũthira na mahinda ma kũrĩha rent, school fees, uniform na mabuku na indo ingĩ nyingĩ nĩ ikinyu. Riganĩrwo nĩ maũndũ ma gũkomba mbeca ũgetara kiumia kĩgima wĩna My Mobi ũmenye uko sorted. Ũrabatara kũhũra *531# na ũkombe nginyagia ciringi 20 na nĩ ũkwamũkĩra SMS code thimũ-inĩ yaku na wĩ approve we mwene ngombo yaku. Gũtirĩ kũiyũria maratathi na ndũretio guarantors ona ũmwe. Nĩ ũndũ mwega tondũ gũtirabatara atĩ nginya gwĩtio kũrehe payroll number, nĩ tondũ nĩ ũndũ ũcio nĩ mũhũthie mũno. No kombe ihinda o rĩothe, mũthenya ona kana ũtukũ. Ona angĩkorwo kwa mĩtara-inĩ ya supermarket kana mũrango-inĩ wa office ya principal, okay, atĩ nĩ arakwĩra atĩ ũrathiĩ kwĩyarĩrĩria ndũrĩ mbeca na nĩ ũrabatara mwana waku ndakaingatwo, ũrabatara gũkorwo na thimũ yaku ohihinya *531# o rĩu ũtuĩke sorted na My Mobi, na no ũhũthĩre ũtungata wa kũrĩha kahora kahora, kũgerera prepayments, ũrĩhe thirĩ waku kahora kahora mbere ya ihinda, kana weterere ũrengwo mbeca ciaku mũcara-inĩ wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. My Mobi hũra *531# o rĩu. My Mobi, back to school bila stress. Kũrĩa nakuo kwa Citizen ndukaeheria kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa, ũgũcagũre Citizen Nduka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara ũtegwĩtio ndururu. Cagũra indo iria ciothe ũrabatara na ũcirihe, nao Citizen Nduka makũrehere nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora ciringi 200 angĩkorwo wĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Citizen Nduka. Citizen Nduka is the home of discount. Nĩkũrikĩria kĩraha rĩu nĩ kũingĩra kiugo-inĩ ndungata cia Ngai atĩ Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ Pesh, Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ Bethi Mwangi,
Ngai ndarĩkĩtie na mĩtũrĩre itũ, maũndũ no maritũ mũno no Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ. Nĩ kũrĩ na iũndũ cia kĩmerera igiragia andũ mathiĩ na mbere, no tũmenye Mwathani ona kũhana oro ũguo ndarĩkĩtie na ithuĩ. Nĩ tondũ nĩ tuagwo nĩ ndĩro na maũndũ marĩa magereirwo nĩ maithe maitũ, mĩario yaririo na maũndũ marĩa mothe matũraga matindĩkaga andũ a Ngai. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩra Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ ona kwarĩtio mĩario ta ĩyo, ona gũkoretwo gũgĩtigwo maũndũ mangĩ magiragia andũ mathiĩ na mbere. Ngai ndarĩkĩtie nawe mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Twĩhokete hinya wake ũcio mũtũmbi ũtahotagwo, na nĩ tũĩ nĩ egũtũthondekera njĩra, nĩ egũtũthondekera njĩra njariĩ ĩtarĩ ihĩnga, ĩtarĩ marima, nĩgetha tũrĩkie wega, nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ wa ma na ndarĩkĩtie na ithuĩ. Ngai nĩ wa ma na ndarĩkĩtie na ithuĩ, na ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria, gũtirĩ hĩndĩ akareka tũthire oro ũguo. Rũrũ rwĩtagwo ndũkarĩkie na niĩ nĩ rwa Reverend Mary Lincoln. *236*2# caria mbeca ciaku kũu, cokia ciũria nyingĩ no hota gũkorwo nĩwe ngũnengereria ciringi 10,000 ngĩrĩkia tabarĩra ya ũmũthĩ. Nakĩo kiugo kĩa ũmũthĩ rĩu wĩra mũrata akuhĩrĩria haha nĩgetha mũkĩra kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria kĩroho. Niĩ njĩtagwo Simon Kamonde, ndĩ haha handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro, na ũmũthĩ nĩguo Friday ya mũico, mũthenya wa mũico ũrĩa ngũkorwo ngĩnyitĩra tabarĩra ĩno, nĩ tondũ Jumatatũ mũturie haha ũguo gĩũke tũrathimwo hamwe, ũka nĩgetha twĩre Mwathani ndakarĩkie na ithuĩ. Ndoka gũkwĩra we mũthikĩrĩria atĩ Mwathani ndarĩkĩtie nawe thĩinĩ wa Atũmwo 27. Hau nĩho kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩroima. Atũmwo 27, mũthikĩrĩria wakwa, ũka haha we ũrĩtwo nĩ hinya, we ũrona tonogetie Ngai, we ũrona Ngai tarĩkĩtie nawe, we ũrona ta mũtũrĩre ũkũritũhĩire mũno, we ũrona ta maũndũ magũtindĩkĩte mũno, we ũrona ta ũkinyĩte mũico, ũmenye Ngai ndarĩkĩtie nawe. Gũtirĩ na andũ hangĩ ũkuona mwĩhoko tiga gũkũ kwa Inooro FM, ĩgĩkuhĩrĩria haha ngũhe kiugo gĩkĩ kĩa mwĩhoko gĩkũgune, nĩgetha ndũkone ta Ngai anogetio nĩwe, ndũkone ta Ngai arĩkĩtie nawe, ũmenye atĩ Ngai nĩ akwendete, ona mĩtũrĩre ũngĩritũha mũno, na mũtũrĩre ũngĩhana kĩrĩma rĩmwe nĩ kwambata, ona kũrĩa guothe ũthiaga gũcaria gĩa kũrĩa ũngĩthiĩ na wage, ũmenye Ngai ndarĩkĩtie nawe. Thĩinĩ wa Atũmwo 27 twambĩrĩria harĩa 21, kiugo gĩkĩ gĩtheru kĩa Ngai gĩkoiga ta ũũ: nao andũ makorwo maikarĩte hĩndĩ ndaya matekũrĩa irio, hĩndĩ ĩyo Paulo akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao akĩmera atĩrĩ, athuri aya nĩ wega nĩ kaba mũngĩnjiguire mũtige kuuma kirete, mũngĩkire ũguo mũtingĩonete maũndũ maya ma kũmwĩhia na magũtũma indo cianyu ciũre. Nao athuri no rĩu ndamũthaitha mũmĩrĩrie, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũkora, no marikabu wiki. Tondũ atĩrĩ, ũtukũ ta ũyũ nĩ nyumĩrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai ũrĩa niĩ ndĩ wake, na nĩwe ndungatagĩra, na njĩra atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra Paulo, ndũrĩ hingo ũtakarũgama mbere ya Kaisari. No rĩrĩ, Ngai nĩ ekĩrĩte andũ arĩa othe megũthiĩ rũgendo rũrũ, nĩ egũtũma andũ arĩa othe megũthiĩ rũgendo rũrũ mahonoke nĩ ũndũ waku. Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ mũthikĩrĩria. Paulo erirwo atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa mathiaga nao, erirwo atĩrĩrĩ nĩ Mwathani hĩndĩ ĩrĩa we atwaragwo gũthiĩ gũthitangwo, maingĩrire meri mamũroretie gũthitangwo, muohe nao angĩ na akaheo thigari, me iria-inĩ gũkĩha mũno na gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio kĩnene. Na Paulo nĩ arĩirio nĩ Mwathani akamera atĩ matigetĩkĩre gũthiĩ na meri ĩyo, no matigana kũmũigua. No me iria-inĩ nĩ kwagĩire na kĩhuhũkanio mũthikĩrĩria witũ, no Ngai nĩ kũrĩ na kĩĩranĩro ereire Paulo hĩndĩ ĩrĩa akoretwo akĩaria nake, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ na andũ aya mwĩnao thĩinĩ wa meri gũtirĩ ona ũmwe ũkũũra tiga meri iki. Ndoka gũkwĩra atĩrĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM, mawĩra no mathire, no we ndũgũthiranĩra namo. Kĩhiko no gĩthire, no we ndũgũthiranĩra nakĩo. Arata no mathire, no ndũgũthiranĩra nao. Mĩrimũ nĩ ĩgũka, no ndĩgũkũnina we.
mathire no moke no matiguthiranira nawe muturire no rituhe muno no nduguthiranira nawe tiga marikabu yo iki wira no uthire no we ni ukurugama ni tondu wa kwihoka Ngai Ngai ndareketie na ithuĩ ta ũrĩa areketie na Saũlũ gũtirĩ hĩndĩ angĩtũtiganĩria gũtirĩ hĩndĩ angĩreka tũriganĩre gũtirĩ hĩndĩ angĩreka tũriganĩre ndareketie na ithuĩ Mwathani mweri wa 33 ĩroiga atĩrĩrĩ o hau thĩinĩ wa Tomo 27 naruo rũrũgĩte marĩ Paulo akĩmathaitha marĩa irio akĩmera atĩrĩ ũmũthĩ nĩguo mũninĩte matukũ 14 mũikarĩte ũguo mwĩimĩte irio mũtekoroma kĩndũ tondũ ũguo ndamũthaitha mũrĩa irio nĩ ũndũ gwĩka ũguo nĩ gwa kũmũteithia mũhonoke tondũ atĩrĩ gũtirĩ igwe haha tondũ gũtirĩ rũcuĩrĩ rwa mũtwe wa mũndũ ona ũmwe rũkora ũguo nĩguo Paulo amerire atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na situation ciũkaga ona ũthinĩkanĩtio no ũtangĩthikĩrĩrio Ngai agagũtua mũndũ relevant ũgahũthĩka nĩ kũrĩ na situation ciũkaga na nĩ kũrĩ mathĩna mokaga ona ũkĩonekaga ta ũtangĩruta mawoni ona ũkĩonekaga ta ũtangĩhoywo kĩrĩra Ngai agakũhũthĩra ũkoneka wĩ handũ na ũgacario ũguo nĩguo Paulo acarĩtio muohe no nĩwe wambirie kũhũngwo nginya nĩ thigari nĩwe wameraga ũkĩrai mũrĩa irio nĩ tondũ Ngai nĩ anjĩrĩte gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũkora gũtirĩ ona rũcuĩrĩ rwanyu rũgũthira nĩ tondũ Ngai ndarĩkĩtie na inyuĩ na njĩrirwo nĩ Mwathani atĩ no nginya kũrũgama mbere-inĩ ya Kaisari nĩ tondũ Paulo atwaragwo kuohwo athiaga gũtuĩrwo mũbungo ũguo nowe Ngai ahũthĩrire akĩmwĩra rĩ andũ aya atĩrĩrĩ ũkĩrai mũrĩe na mũnyue nĩ tondũ gũtirĩ ũmwe wanyu ũkora ona gũtirĩ rũcuĩrĩ rwa mũtwe wanyu rĩkora o tiga marikabu iki gĩtiga igwĩtigĩra mũthikĩrĩria wa Inooro FM we ũhingũrĩire Inooro ũthikĩrĩirie tiga kũmakio nĩ maũndũ marĩa maroka tiga kũmakio nĩ mũtũrĩre waku kũritũha tiga kũinainio nĩ mũtũrĩre waku gũkũritũhĩra ta kĩmenye atĩrĩrĩ atĩ Ngai ndarĩkĩtie nawe wĩra no ũthire no we ndũgũthiranĩra na wĩra mũciĩ no ũharagana no we ndũkũharagana na mũciĩ ũcio arata no moke magũtirike no ndũgũthiranĩra nao Januari nĩ gũkorwo gĩkuua andũ aingĩ no we ndũgũthiranĩra nao mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo na mĩrimũ mĩingĩ no we ndũgũthiranĩra nayo ngoro cia andũ aingĩ nĩ ĩkũinama no yaku ndĩkũinama nĩ tondũ Ngai nĩ anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ no marikabu iki ĩngĩthira no na rũcuĩrĩ rwa mũtwe waku mũthikĩrĩria rũtirĩ ona rũmwe rũkũra ngoro cia andũ aingĩ no ciname no itũ ndĩkũinama nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai witũ atwĩrĩra ũmũthĩ narĩ korwo kiugo gĩkĩ nĩ kĩragũkinyĩra wega narĩ korwo we ũrona ta Ngai arĩkĩtie nawe no ũmenya nĩ akwĩra ndarĩkĩtie nawe angĩrĩkia nawe noguo kũngĩkũritũhĩra ũrĩa arĩkirie na Saũlũ nĩ tondũ ona thaithwo nĩ Samweli ndaiguire arire Samweli ũgũtũũra arĩragĩra Saũlũ nginya hĩndĩ nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩkĩtie kũmũrega atige gũtuĩka mũthamaki wa Isiraeli we nawe mũthamaki we nawe mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩkĩĩ kĩrakũmakia na Ngai ndakwĩrĩte nĩ arĩkĩtie nawe arĩkia nawe ndũngĩmenya nĩ tondũ ona ndũngĩkorwo ũkĩhihia angĩrĩkia nawe ona ndũngĩmenya angĩrĩkia na mũtũrĩre waku ndũngĩmenya nĩ tondũ ndũngĩkorwo wĩ muoyo no angĩkorwo wĩ muoyo menya Ngai ndarĩkĩtie nawe gũtirĩ rũcuĩrĩ rwa mũtwe waku rũngĩũra gũtirĩ ngoro yaku ĩngĩkua nĩ tondũ Ngai ndarĩkĩtie nawe ũmũthĩ nĩ Friday mũthikĩrĩria witũ na ngwenda kiugo gĩkĩ gũtindĩke mũno mwaka ũyũ ũkĩririkanage matukũ maya me mbere yaku ũkĩririkanage atĩ Ngai ndarĩkĩtie nawe maũndũ mothe no mathire kĩomboyo ona wĩra no ũthire mũciĩ no ũthire biacara no ithire arata no mathire ona bũrũri no ũthire ona thĩ yothe no ĩthire no Ngai ndangĩreka we ũthire nĩ tondũ ndarĩkĩtie nawe mũthikĩrĩria wakwa Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ erire Paulo atĩ marikabu no ĩthire no we ndũgũthira ona andũ aya mwĩnao matingĩthira maũndũ no mathire marĩa mothe tuonaga na maitho
Utonga no uthire, bengi no ithire, indo citũ no ithire, ona mahiũ marĩa twĩnamo mĩciĩ no mathire, athuri no matũtige, atumia no matũtige, ona ciana no itũkane ciuge ti citũ. No ndakwĩrĩra ũmũthĩ wa mũthikĩrĩria wa Inooro FM, gũtirĩ ngoro yaku ĩgũkua, Ngai ndarĩkĩtie nawe, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe waku ũkũrũgama, ngoro yaku no ĩkũrũgama rĩngĩ, nĩ tondũ maũndũ maya mothe nĩ gũka mokaga. Ngai ndarĩkĩtie nawe mũthikĩrĩria, ũguo noguo ndoka gũkwĩra, tamenya ndirĩ na maũndũ maingĩ, tamenya ndirĩ na kiugo kĩngĩ ngũkũhe tiga kĩu gĩa gũkwĩra ona kwaritũha mũno. Ngai ndarĩkĩtie nawe, ona mũrimũ ũngĩgũtindĩka mũno, tamenya ndũgũthira. Ngai ndarĩkĩtie nawe, kansa nĩyo hũthũ gũthira, no ti ithuĩ tũthire. Mũrimũ nĩguo mũhũthũ gũthira, no ti ithuĩ ũkũnina. Mathirĩ nĩmo mahũthũ gũthira, no ti ithuĩ mekũnina. Mũciĩ nĩ mũhũthũ ũthire, no ithuĩ tũtigũthiranĩra naguo. Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ andũ a Mwathani, Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ andũ a Ngai. Mũrata wa Mwathani, mũrata wakwa, we wĩthikĩrĩte handũ ũkĩrigwo gwĩka atĩa? We ũraigua tongĩcaria njĩra ingĩ cia gũteithĩka cia nduma? Tamenya Ngai ndarĩkĩtie nawe, Ngai ndarĩkĩtie nawe. Ngai ena bata na mũtũrĩre waku. Wekora handũ ũkĩambata kĩrĩma ũkera Mwathani, nĩ njũĩ ndũrĩkĩtie naniĩ, nĩ njũĩ wĩna bata na mũtũrĩre wakwa, nĩ njũĩ ũnjigĩte muoyo nĩ tondũ ndũrĩkĩtie naniĩ. Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ, ũguo noguo ndoka gũkwĩra mũthikĩrĩria, ũguo noguo ndoka gũkwĩra atĩ Ngai ũcio mũtũra muoyo, ũcio wakũmbire ndarĩkĩtie nawe, na ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria, na ndarĩ hĩndĩ akareka ũthire, na ndarĩ hĩndĩ akareka ũriganĩre. Maũndũ mothe no mathire nĩguo ndakwĩra, na o ta ũrĩa Paulo erire andũ arĩa maikarĩte nao marikabu-inĩ, ta ũrĩa Mwathani arĩirie Paulo hĩndĩ ĩrĩa atwaragwo kũrũgamio mbere-inĩ ya acirithania, akĩmera na kwĩna kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩothe wĩre andũ acio atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wao ũkora, o tiga marikabu yo iki. Ũguo noguo Mwathani andũmire kũrĩ we mũthikĩrĩria wa Inooro FM, anjĩra ngwĩre atĩ maũndũ mothe no mathire, ngoro cia andũ no ciname, no yaku ndĩkũinama. Mawĩra no mathire, no matigũthiranĩra nawe. Maũndũ mothe no mainame, no ngoro citũ itikũinama. Ngai ndangĩreka tũriganĩre, Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ. Angĩrĩkia na ithuĩ tũngĩhana ũrĩa Saũlũ arĩkĩtie nake. Ona hĩndĩ ĩrĩa Samũeli athire kwĩra Mwathani ndagũthaitha mũiguĩre tha, Ngai agĩtumũra kanua gake akĩra Samũeli atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya hĩndĩ, na niĩ nĩndĩkĩtie nake, ndirĩ hĩndĩ ingĩmũcokia ũthamaki-inĩ wa Isiraeli. Ũcio noguo gwati Ngai angĩrĩkia na ithuĩ. No angĩkorwo ndarĩkĩtie na ithuĩ mũthikĩrĩria, ona kũngĩritũha mũno, ona kũngĩhana ta twĩ werũ-inĩ, ona tũngĩkorwo tũhana ta tũrĩ andũ nduma-inĩ, ona tũngĩara maũrĩrĩ maitũ kwa ngoma tũikaraga kuo, ritho rĩake no rĩrĩtuonaga na agatũruta kuo, ona tũngĩgerera mĩkuru-inĩ na ndume hana ya gĩkuo, Ngai nĩ arĩtũrutaga kũu, nĩ tondũ ndarĩkĩtie na ithuĩ, na ndarĩkĩtie na mĩtũrĩre itũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthira. Maũndũ marĩa mangĩ mothe no mathire mũthikĩrĩria, no ngoro citũ itigũkua. Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ mũthikĩrĩria, ũguo noguo njũkire gũkwĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ngũkwĩra ũmũthĩ. Angĩkorwo harĩa ũrĩ nĩ ũranjigua na wĩ muoyo, ũmenye Ngai ndarĩkĩtie nawe. Maũndũ mothe no mathire, no thĩ matigũthiranĩra na ithuĩ. Mũtũrĩre no ũhane kĩrĩma, ũhane ta kĩrĩma twaremwo nĩ kwambata, no rĩmwe maũndũ mangĩritũha, ona maũndũ maikare ũrĩa matagĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ. Rĩngĩ nĩ tũikaraga handũ tondũ tũrĩ andũ tũkorwo nĩ hinya, ona tũkona ta Ngai atiganĩte na ithuĩ, ona tũkona ta tũtagacoka kũririkanĩka rĩngĩ, ona tũkona ũyũ rĩu nĩguo mũthia witũ. No ndoka gũkwĩra ũrĩa Paulo erire andũ arĩa marĩ nao marikabu-inĩ, atĩ marikabu no ĩthire, no gũtirĩ ona rũcuĩrĩ rwa mũtwe wa mũndũ ũmwe wanyu rũkora. Ndoka gũkwĩra ũrĩa Paulo erire andũ arĩa marĩ nao marikabu-inĩ,
marikabu nĩ gũthira no inyuĩ mũtigũthira ihuhũkanio cia mũtũrĩre nĩ igũkana nĩcio igũthira no tutigũthiranĩra na ithuĩ maũndũ macio mothe marona matũmĩte wage toro na wage thayũ macio magiragia ũrĩa irio igakinya nda macio matũmaga ũtukũ ũke na ũkaremwo nĩ gũkoma nĩ meciria kũingĩha mabataro macio mothe makoimaga thayũ mũthikĩrĩria wakwa nĩmo ndoka gũkwĩra nĩ megũthira no matigũthiranĩra nawe gũtirĩ kĩhuhũkanio na kĩmwe gĩgũka gĩthiĩ na ngoro yaku gũtirĩ kĩhuhũkanio na kĩmwe gĩgũka gĩkue mũtũrĩre waku nĩ tondũ Ngai ũrĩa tũtungataga ũmũthĩ nĩ aria na kwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ aria na kumbũrĩra atĩ maũndũ no mathire no we ndũgũthiranĩra namo atĩ ngoro cia andũ aingĩ no ikue no itigũkuanĩra na yaku mũtũrĩre no ũkue andũ aingĩ no ndũkũmakuanĩria nawe haleluya ndũkana tũtige ũtheri Mwathani nĩ tondũ tu atungata ũrĩa twana gũtungata kuma hĩndĩ ya wethe witũ nginya hĩndĩ ĩno tũrĩ agima ndagũthaitha ndũkanarĩkie na ithuĩ ndũkana tũtige ũtheri Mwathani andũ erĩ me hamwe nĩ magĩteretangaga na magaikia maitho na thutha ũrĩa matũrĩte ithuĩ twĩkoraga ng'ano citũ no cia kũrĩa twanaikũrũka kwambata tũgĩgũtungata tũkana tũtige ũtheri Ngai wamenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri ndũkana tũtige ũtheri Ngai wamenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri mũthenya wa ũruo ngĩgagĩtũhobanĩria nĩũkaririkana irĩtiria twanatuĩkania ũrĩa twahungurire na nduma no tenderũ Ngai witũ Ngai ndũkana tũtige ũtheri ndũkana tũtige ũtheri Ngai wamenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri ndũkana tũtige ũtheri Ngai wamenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri ndũkana tũtige ũtheri Mwathani waririkana ũtungata ũrĩa twana gũtungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri ndũkanarĩkie na ithuĩ we Mwathani witũ ng'endo iria twanathiĩ na ciana citũ ingenge hĩndĩ ĩrĩa tũtataraga ũhoro wa nduma no tenderũ mũthenya wa ũruo ngĩgatũhobanĩria Ngai ũkaririkana irĩti iria twanatuĩkania kũrĩa guothe twahungurire tũgĩgũtungata ndũkanareke mathĩna matũriganĩrwo nĩ ithuĩ ona mĩtũrĩre itũ ĩngĩkaritũha Mwathani ona hĩndĩ ĩrĩa gũkahana ta gũtuĩkĩte na kĩrĩma tũremwo nĩ kwambata kũrĩa tũrokaga gũcaria mũgate wa o mũthenya kũngĩgacingimana tuonagia tu ndũrĩkĩtie na ithuĩ gatũrũme ka ũthingu nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ ngoro citũ irĩũragwo nĩ hinya nĩ tondũ tũrĩ andũ nĩ kũrĩ hĩndĩ gũkinyaga tũgatukanĩrwo na tũkona Ngai witũ toriganĩirwo nĩ ithuĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkaga mbere yaku tũgakonagania tũgagũtetia nĩ kuona ta warĩkirie na ithuĩ tũririkanagie tu Mwathani ndũrĩkĩtie na ithuĩ nĩ kũrĩ na hĩndĩ mĩtũrĩre kinyaga Ngai witũ ĩkaritũha tũkaga ũteithio wa gwĩteithia Ngai witũ na tũkaga kĩndũ gĩa kũguna ciana citũ
tugatura turiragirwo ni andu aria meguko Ngai witu mehokete kiria tucaragia Mwathani witu no matwetia tukaga ni tondu wa uria kurituhite hindi yo ni kinyaga tugakunegania hindi yo ni kinyaga tugakunegania Mwathani hindi yo ni kinyaga tugagutetia hindi yo ni kinyaga tukaguria Ngai witu kawariganiirwo na ithue no ni thangio ni tondu mothe ni watwira ndurikitie na ithue ritwa riaku riracokorwo ni ngatho uraturogocetwo ko iguru guku thi na rungu rwa thi gutire na Ngai ungi uhana tawe we waragia ciugo ciaku Ngai witu utari bururi wa nduma we gutari kiugo na kimwe reka kiume kanua-ini gaku gitari na gitumi ndukareke kiugo kia mothe gigucokerere tu watwira ndurikitie na ithue muthamaki wa thayo uguo ni gutuania gutire mundu ukuninwo ni mathina uguo ni gukuonia gutire kiukanio giguka githie na mitorera itu ona maundu mothe mangithira Ngai witu ndukutuninaniria namo ona tungihana tari kirima tukwambata kia muturire ni thengio Ngai witu ni tondu watwira na tungiambata muno ndurikitie na ithue mirimo no yuke na nini andu aingi no ndikunina muthikiriria mathina no moke na makue miturire andu aingi no ndigukua miturire itu ona ngoro cia andu aingi no ikue no citu itigukua muthamaki wa ma ni thengio ni tondu wa gutwerera kirikaniro kiu ndaguthaitha ukihingia miturire-ini ya ndungata ciaku ndaguthaitha uthie na mbere ugikihingagia miturire-ini itu nigetha Ngai witu ndukanarekia na ithue hindi ria urarikirie na Saũlũ ni kurarituhire muno ni tondu ona hindi ria wathaithagwo ni Samũeli ohere Saũlũ wamwirire ndetige kumũrĩrĩra rĩngĩ ni tondu ni warikitie nake ni wamutunyite uthamaki ni tondu wa kumuohera maita maingi na agicokagira na ithue Ngai witu ndaguthaitha umuthi ni tondu nduri urarikia na ithue na nduri uratwira ni unogetio na ithue ndugetikire gututiganiria muthenya wa uru ungigatuhobaniria ngoro citu riria ikainama riria gukagia giikaro Ngai witu andu maikare thi mabangi uria megutunina riria thu cigakorwo ciguithaniirie Mwathani ati ni cigwika undu nigetha ithue turiganire riria aria Mwathani witu matwendagira maundu moru magakorwo magibanga maundu na maikare handi ha Ngai witu mangituoheria ndaguthaitha ndukanakorwo urikitie na ithue ndukanareke mibango ya uria moru irera miturire-ini itu ndukanareke ngoro cia andu aku ciname gaturume ka uthingu ndukanareke kihukanio gigoka thiini wa thi Mwathani gikue ngoro cia andu aya ndukareke mathina maria matumaga andu merute muoyo makue mioyo ya andu aku ndukareke maundu maria matumaga andu morage ciana matukinyirire ndukareke maundu maria matumaga mundu eite Ngai witu makinyirire andu aya aku ni tondu ithue ni watwira ndurikitie na ithue ni tondu ni watwira ndurikitie na miturire itu ndaguthaitha we unjiguaga Mwathani we kuu gwaku iguru we Ngai wa ma Ngai wagu nagu ndukarikie na muthikiriria witu ona ithue ndukarikie na ithue Mwathani ni tondu ni utwendete na ni utwithurire ni thengio ni undu wa mwihoko wa umuthi ni thengio ni undu wa kiugo kia hinya Ngai watuhe tumagiikare ngoro-ini citu tuma Ngai witu tukerurumukia muthenya na utuku tuma Ngai witu muthikiriria gie na hinya haria hothe ari ngoro yake ndukareke iname riki ndurikitie nake ni warikia kumwirira nduri na gitumi kingi gia kumunina ni warikia gutwira ati ndurikitie na ithue ritwa riaku riracokorwo ni ngatho haria hothe uri muthikiriria uga amen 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 na magaikia maitho na thuthuria maturite oithuĩ twĩkoraga ng'ano citũ no cia kũrĩa twanaikũrũka kwambata tũgĩgũtungata tũkana tũtige ũtheri Ngai amenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio no gima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri ndũkana tũtige ũtheri Ngai amenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio no gima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri mũthenya wa ũru ũngĩgagĩtũhobanĩria nĩũkaririkana irĩti iria twanatuĩkania kũrĩa twahungurire na nduma no tenderũ Ngai
Ngai ndukana tutige utheri ndukana tutige utheri Mamenyo tugata uria twana tugata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndukana tutige ndukana tutige utheri Mamenyo tugata uria twana tugata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndukana tutige utheri *236*2# Kau nĩ gwachangamkia Krisi matha mbeca kũu nĩ tondũ kwĩna mbeca cia gũkũnyitĩrĩra *236*2# Ngai ndarĩkĩtie nawe mũthikĩrĩria ũguo nĩguo twarĩkĩrĩria tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho niĩ njĩtagwo Simon Kamonde handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro na nĩ ngatho nĩ tondũ woguo twatirithania nawe kiumia kĩu kĩgima rĩu Jumatatũ mũturi wa mũiro haha nigetha akorwo agĩtindĩkana nawe gũthiĩ ũguo gũthiĩ na mbere Ngai witũ akũrathime nĩ ũndũ wa kũhe matũ maku na niĩ ngekana ngĩarĩgĩrĩra atĩ nĩ ndatuĩka wa kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku mũthikĩrĩria Ngai ndarĩkĩtie nawe na ndegũtũtiga ũtheri Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ na ndarĩ hĩndĩ angĩtũtiga ũtheri na ndarĩ hĩndĩ angĩrĩkia na ndungata ciake maũndũ mothe no mathire no rĩrĩ ndarĩkĩtie na ithuĩ mawĩra no mathire no matigũthiranĩra na ithuĩ mĩciĩ no ĩthire no ndĩgũthiranĩra na ithuĩ ngoro cia andũ aingĩ no ciname no itigũthiranĩra na yaku like Zidara ndakuona Tabe nĩndakuona Esther Du nĩndakuona Mama Ke Jaden nĩndakuona Mr Man nĩndakuona Mũrĩgĩ Njoki Mũrĩgĩ inyuothe Ngai witũ amũrathime mũthikĩrĩria wa Inooro FM harĩa hothe ũrĩ umenye nĩ ngwendete mũno no menye ngoro yakwa nĩ yake na nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo tũgĩtirithania nawe Arĩcia Ngai witũ amũrathime mũno gũkũ nĩ kwa Inooro nayo thaa 8 nĩrĩkĩtie kwĩhanda namo mathaa ma kũheo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ makinyu twambe tũheo mohoro na njĩra nguhĩ twarĩkia gwĩka ũguo twĩhana wa karĩndĩ tũihũrie nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩrũgama thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good afternoon. Inooro Mogene Mutare Inooro Miaraho Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM matemo ma mohoro. Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba nĩ orĩtie ateti metheme gũkungio ũteti maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo akĩaria mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu hĩndĩ ya kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE. Minister ũcio augĩte arutwo othe mena kĩhoto gĩa gũthomera mathukuru ma kĩbũrũri gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Salome Mũrugi nĩ aratarĩria. Akĩaria cukuru-inĩ wa secondary wa Chebisas kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa akwanagĩrĩra maumĩrĩra ma kĩgerio gĩa KCSE augĩte atĩ arutwo othe gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na kĩhoto gĩa gũthomera cukuru iria marenda na ũguo akauga atĩ ateti matiagĩrĩirwo kũingĩria ũteti maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo. Politics into our education institutions to the extent of saying that if a national school is in Chebisas, only Chebisas people should come to that school. In here, we have students from Coast, we have students from Western, we have students from Northeastern, we have students from Nyanza, we have students from Rift Valley, because it is a national school that supports the whole country. For those politicians, I urge them most respectfully to go to the dictionary and read the meaning of the word national. Ningĩ minister ũcio nĩ athiĩte na mbere kuga atĩ thirikari nĩ ĩrutĩte mbeca iria ciagĩrĩirwo gũtwarithio mathukuru mũgarũ na ũrĩa atongoria amwe makoretwo makiuga. Just the other day, we released 44 billion shillings in capitation. But
there are some who are going around saying that we've reduced capitation in schools. Again, I urge them to try and understand what is going on in the education sector. We provided the resources, we provided the infrastructure, we've employed teachers, we've done a lot in the education sector with the support of His Excellency the President of Kenya. Ya githomo Professor Julius Bitok na kene ugite ati makiria arutwo milioni 1 aria merigĩrĩirwo kũingĩra cukuru-inĩ cia grade ya 10 ni marĩkĩtie guthura na gũcenjia cukuru iria marenda na iria merigĩrĩirwo kwanjĩrĩria kũingĩra kiumia gĩũkĩte. We have been able to place 1.1 million learners transiting from junior school to senior school. We have given them an opportunity for the first time also to do their vast revision. For those who didn't like their pathways, we give them an opportunity. They have revised the first time, and we have given them also a second chance. If they didn't like again the first revision, we have given them a chance that is closing today. So these are record things. The system is very transparent. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Jetago Salome Murugi. President William Ruto augite guthamiria motungata ma thirikari mitambo-ini ya kiriu nigo kunyihia ciiko cia ungumania thirikari-ini. Augite motungata mothe o kuma githomo, ugima wa mwiri na mangi maingi ni mekonyorothwo niguo guthinga mahoro mothe ma ungumania. We must have systems that makes corruption impossible. That is why we are digitizing. Kama ni mambo ya mbolea ya wakulima, tunaweka kwa digital platform. Kuiba inakuwa ngumu. Kama ni mambo ya nyota hii, tunaweka kwa digital platform. Kulete ukora inakuwa ngumu. Kama ni maneno ya health, tumeweka digital platform. Kulete ukora inakuwa ngumu. That is how we are fighting corruption, making sure that nobody has a chance to shortchange the system and reward themselves unfairly against others. Akiaria kaunti ya Nakuru hende ya kurekereria kigena kia nyota kuri ikundi cia mbeũ njĩthĩ, President no athiĩte na mbere na gutetera mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Watu wengi walikuwa wanauza mashamba kwenda kulipa gharama ya hospitali. Kama wewe umejiandikisha kwa SHA, enda hospitali ya serikali, hospitali ya private, hospitali ya mission. Kama umejiandikisha kwa SHA, uende ile outpatient, uone daktari, upatiwe dawa, udungwe sindano, uende nyumbani, usiliitishwe pesa yeyote. Pesa ya outpatient yote Kenya tumesema tunalipa kama serikali ya Kenya in all our hospitals. Ile kitu ambayo tunasonga hapo mbele ni kama unaenda kulala kwa hospitali. Sasa hapo ndio tuko na ile mchango ambayo mwananchi anatoa pesa kidogo. Wewe umesikia Bwana Mbogwa, siku hizi watu wanalipiwa 1,100, 1,300, 1,500. Umeshasikia hiyo story ama hujawahi kusikia? Matama mangi no na ciehanda thaa kenda cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.